Na nĩ ndaigua ũrĩa Kĩhũngĩ oiga, na nĩ ndaigua ũrĩa Wanjirũ oiga. Na niĩ ngũmera atĩrĩrĩ, eh? Kũu ndĩrĩ nĩkuo atongoria othe a Kenya arĩa marĩ ũmũthĩ magereire. Mũthuri ũcio rĩ, nĩwe ũkoragwo arĩ university yote ti Kenya. Rĩu matirenda ngerere kũu ndikohĩge tao. William Ruto arĩ wa Pentagon, ahũragĩra mũthuri ũcio thurutia every morning, nĩguo kana tiguo? Uhuru Kenyatta kwanja arĩ wa ODM onake amĩhũraga every morning. Musalia Mudavadi aturagia maru. Wetangula augaga ndio baba. Kalonzo Musyoka arĩragĩra hau. Mũndũ ũtarĩ wagera hau rĩ, no Gachagua. Othe ona ũyũ Moses anamwĩta baba nyingĩ mũno. Kwanja augaga anga nĩwe wamũthomithirie, anga wakĩmwĩka atĩa. Koguo andũ matigane na niĩ, tondũ kau nĩ karũgendo karĩa magereire. Rĩu wona marĩkia university rĩ, ma graduate rĩ, niĩ ndigathiĩ university ĩyo, nĩ hanyung'ũ. Niĩ rekei ithome niĩ. William athomire agĩtuĩka president. No akwĩra ndigatuĩka president ndathoma ibuku rĩu. Kayona William atangĩenda ngere university ĩrĩa agerete. Rekei ngere ĩyo, tondũ nao matirĩ apologies nĩ ũndũ wa kũgera hau. Ũcio ũngĩ, no nginya andũ makagĩa na kamwe kao kena hau nja karĩa kangĩanĩrĩra kũngĩthũka mũno. Ĩ tiguo andũ aitũ? Na ithuĩ twĩ Gĩkũyũ rĩ, kei ndĩmwĩre rĩ, ithuĩ tũciragĩrwo nĩ acio angĩ o mũthenya. Tũthiagĩrwo thutha wa hema o hĩndĩ, na nĩguo ndũrĩrĩ ciothe ciĩkaga. Ona rũrĩrĩ rwa Kristo nĩ rwaciraga na rũgacirĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩrwo atĩ rũrĩrĩ rwitũ ithuĩ tweherie identity itũ, atĩ ithuĩ tũrĩinaga na tũrĩhũraga hĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ hĩndĩ ciothe. Na kĩrĩa kĩramba kũndakaria nĩ mbara ici iroka rũrĩrĩ-inĩ rwitũ. Ithuĩ thĩ itũ ndĩngĩkorwo arĩ Moses Kuria na kũngĩthiĩ atĩa, thũ ndĩngĩkorwo ĩrĩ Gachagua na kũngĩthiĩ atĩa. Gũtirĩ hĩndĩ thũ ĩgĩkorwo Alice kana Wairia kana Nyoro kana Icũng'wa kana ũ. Ithuĩ tũrĩ kabira ĩmwe, na mwenda kũnjĩta mũkabira mũnjĩte tondũ ndĩkĩrĩ ũmwe. Sisi ni kabila moja, na gũtirĩ community ĩtaithiaga na hau kĩeheri-inĩ ĩkaria maũndũ mayo. It doesn't matter. Moses ye waziri, gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo na mawaziri 10. That is okay. Alice ye waziri, that is very good. Gachagua atuĩka deputy, that's okay also. Tondũ ĩyo nĩyo thirikari ĩrĩa ĩho. No ti kuga atĩ cia Gĩkũyũ itikario nĩ Gĩkũyũ, tondũ nĩ tumbĩkagĩrwo kĩihũ, ona rĩu no tumbĩkĩirwo. Na ndirauga tumbĩkĩirwo kĩihũ nĩ William. O community ĩkoragwo ĩgĩetha wagĩrĩru wa community yayo. Koguo tũtikerwo tũtige kwaria citũ. Niĩ ona ingĩenda andũ acio me thirikari-inĩ, niĩ ndĩ opposition, angĩ makiraga, tũikare thĩ mũthenya ũmwe tũnyue cai ithuothe, twarie ũhoro wa andũ aitũ, twarie ũhoro wa maũndũ maitũ, nĩgetha tũ support Moses ahote gwetha indo arehe gũkũ gwitũ, tũ support Alice arehe indo gũkũ gwitũ, tũ support Gachagua arehe indo gũkũ gwitũ, na akohe andũ arahatĩrĩrio tũkamũtetera onake nĩgetha ciũke. Hĩndĩ yakinya nĩ tũrĩcira maũndũ macio mangĩ. That is my wish. Ĩyo nĩyo wish. No tũbara tũu tũnini tũrareherwo gũkũ tũu tũthire. Na ndikwenda kwaria maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Hau igũrũ no njuge kana bũrũri wothe mwana nĩ ararĩra. Mwende kana mũtiende, mwana nĩ areka atĩa? Niĩ nĩ ndĩraigua akĩrĩra. Akorwo kũrĩ andũ mataraigua mwana akĩrĩra rĩ, mwana nĩ areka atĩa? Na tũtigũkararanĩria nũ mũkunyire. Kana thecirwo nĩ mũigua kana nĩ gĩcuba. Mwana nĩ areka atĩa? Nĩ ararĩra. Debate ĩrĩa ĩ Kenya nĩ nũ ũramũrĩria athecwo nĩ kĩ, ũcio nĩ ũrimũ. Mwana wa Kenya nĩ ararĩra, Mũgĩkũyũ nĩ ararĩra, na andũ nĩ mararĩra. Twambe tũmenye akorwo nĩ mararĩra, tũige differences citũ kando, tũrie mwana tũngĩka atĩa mwana atige kũrĩra. Tũtige gũkararanĩria atĩ nĩ mũigua, atĩ nĩ atĩ nĩ guka ũmũkinyire, nĩ baba ũmũkunyire, nĩ maitũ, ũcio nĩ ũrimũ. Mwana nĩ ararĩra, andũ aya othe haha nĩ maraturwo. Mĩciĩ-inĩ niĩ nĩ njarĩtie na andũ, waria na 8 out of 10 nĩ mara complain. Na niĩ ndigũka haha atĩ nĩgetha njĩtwo mwega njuge atĩ nĩ kwega. Na tũtirauga nyũmba itigakwo. Niĩ ndĩraria ũhoro wa bara, niĩ ndĩraria ũhoro wa kũrĩra. Niĩ ndĩraria ũhoro wa housing levy kana andũ. Ndĩrauga Kenyans, Kikuyus are crying. Na niĩ ingĩenda tũranie atĩrĩrĩ, mwana ararĩrio nĩ kĩ? Na ũrĩa oiga rĩ, tũmwĩkĩre. Ndiauga tũtige gwaka nyũmba niĩ, no ũrĩa oiga tũmwĩkĩre. Na mũhunjia angĩrĩkia oigire andũ makoria atĩrĩrĩ, ndarĩ mũhũtu na ndwaheire gĩa kũrĩa, ndarĩ mũnyotu na ndwaheire gĩa kũnyua, ndarĩ mũrwaru na ndwaheire ndawa. Ũguo nĩguo makorio. Na Azimio no ĩtinde ĩkĩnegena, Kenya Kwanza no ĩtinde ĩkĩ-defend, no hau hatirĩ handũ harateithia mwana ũyũ ũrarĩra. Ko nĩ niĩ ingĩũrio, kũngĩtwo mũcemanio gũikarwo thĩ, gũtarĩ ũhoro wa ciama na gũtikageithanio, gũtirĩ itĩ iragayanwo, andũ morie nĩ atĩa mwananchi wa kawaida arenda, nĩ atĩa tũngĩmwĩkĩra. Twaga gwĩka ũguo, nĩ muonete mabũrũri gũgĩthurwo DJ na mũhũri wa mũbira, mwathaka ũgathurwo mwene mbucĩrĩ. Andũ marakarĩtio nĩ Raila na Azimio, marakarĩtio nĩ UDA, wone ona mathura mũndũ kana gwathuranwo andũ moria kaĩ andũ a Kenya meka atĩa. O tũrĩ o hau tũkĩhũra ithuri atĩ nĩ Azimio na Kenya Kwanza kuna marubano. Na nĩkĩo ndoiga niĩ kũnjĩra thiĩ kũndũ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, niĩ ndĩrauga mwana nĩ areka atĩa? Mwana nĩ ararĩra. Thank you mũno, Ngai amũrathime. Na o rĩngĩ kũrĩ family ya Kang'ethe, mũikare mũnyitanĩte, in your children, in your clan, Kang'ethe will live forever, and within us tũretĩkanĩria maũndũ ma Kang'ethe, his spirit nĩ ĩrĩonekaga. Mũrenda atĩa tondũ deputy hĩndĩ aikara hau? Rĩu kenengere deputy governor, no njĩre Moses, karibu sana Murang'a. Na wewe mũrata wakwa, na nĩngwenda tũikare tũranie.